Kirinyaga nĩrĩkĩtie kũrugũria kothi cia moko na makĩria kana kothi cia moko na iria ikuhũkana gũcũngĩ mũhera. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩrĩkĩtie kũrugũria kothi cia nenda-ini cia Ukinyaniria na iria irĩ na itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ mbeu njithi oro hamwe na atumia kuma kaunti-inĩ ĩyo nĩmakorwo makĩgunĩka na tabarĩra ici. Gũkĩrĩ ũguo nĩmathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ muoroto wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ ũhũthĩri wa ng'enda cia Ukinyaniria nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri-inĩ wakorwo ũgĩkũra kuma mĩnyororo-inĩ ĩtiganĩte, gũkũ gũkĩrĩkana atĩ nĩ ũndũ ũmwe gũteithĩrĩria atumia oro hamwe na mbeu njithi gũkorwo makĩgwatĩra mawira. Triza Wainaina aratarĩria. Kaunti ya Kirinyaga nĩambĩrĩirie tabarĩra ya gũthomithia mbeu njithi na atumia kothi cia nenda cia Ukinyaniria nĩguo kũhũrana na wagi wa mawira. Kĩaria handũ-inĩ ha gavana wa kaunti ĩyo Ann Waigũrũ, mũnini wake David Githanda igongona-inĩ rĩa arutwo a tabarĩra ĩyo kũrĩkia gĩthomo, nĩaugĩte atĩ aruti mena ũmenyo ũrĩa ũrabatarania nĩguo gũthomithania kothi ici, na oho akauga atĩ tabarĩra ĩno nĩ gũteithia mbeu njithi ĩhote kũruta mawĩra macio. Acio marathomithio nĩ akwit na mahote gũthiĩ gũthomithania nĩguo ona centers ici cioka cia wifi na ICT hotspots mbego nini ĩhote gwĩteithĩrĩria. Kwĩna rĩu na digital freelancing rĩu nĩ ya kũmahotithia mahote kuona wĩra na kwĩyendia mawĩra marĩa mangĩruta o enyewe marĩ o harĩa marĩ. Mũnene wa gĩkundi kĩrĩa kĩratabania mathomo maya Elizabeth Wanja nĩandĩkithĩtie atĩ mbeu njithi nĩmagĩrĩirwo gũkorwo na ũmenyo wa kothi ici mũrĩa maingĩrĩte cukuru cia gĩthomo kĩa igũrũ nĩguo makorwo na mawĩra mangĩruta nĩguo kwĩrũgamĩrĩra ona me mathomo-inĩ mao. Nĩmakoretwo makĩũria mawĩra na hihi ũkaigua marĩ na mentality njũru makĩũria angĩkorwo ndũĩ mũndũ ndũyaine na mũndũ ndũngĩona wĩra. No tũrenda gũkorwo tũkiuga atĩ ũrĩ na ICT skills, especially ici cia gwetwo ciretwo digital freelancing, we mwenyewe nĩ ũkũhota kwĩyandĩka, we mwenyewe nĩ ũkũhota gũthiĩ online, we mwenyewe nĩ ũkũhota gũsecure wĩra, na ũguo nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria youth unemployment gũkũ Kirinyaga. Tũhakikice atĩ mayuthi aingĩ nĩ makũhota kũnyita wĩra, yuthi aingĩ nĩ makũhota gũkorwo makĩyandĩka, yuthi aingĩ nĩ makũhota kũrora mũtũrĩre wao na improve kũhũthĩra this digital freelancing skill twaheana. Thomas Oyaki nĩaugĩte atĩ nĩmekũhotithia arutwo mahote kũiganĩra wĩra-inĩ ũyũ thĩ yothe na nĩguo ũmenyo wao ũtambũrĩke na mahote kuona mawĩra maya kwa raithi. Meet as an organization to form a small community of practice that will work together with the TOTs and the trainees that they're engaging with to ensure that they also, as they're being trained, they're also accessing these online platforms free of charge, earning certifications, and at the same time being given a platform where they can be able to market their products and services. Mũnene wa Ndiriti Polytechnic nĩaugĩte atĩ kothi ici nĩ cikuongerera namba ya arutwo mathukuru-inĩ kuona mbeu njithi nĩ kuonania wendi wa kũmĩthoma. Digital freelancing is another area that has been very interesting because it is where the students have been shown how the trainers have been shown on how to look for jobs online. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Triza Wainaina.